Thengiũ mũno. Ndĩ haha nja wa thibitarĩ mũnene wa Nanyuki, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthĩ wa kana kuma hĩndĩ ĩrĩa mũgomo wa atungati a arwaru thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia wakorirwo ũkĩambĩrĩria. Na ũyũ nĩ mũgomo ũkuruhanĩtie atungati a arwaru kana nurses na andũ arĩa a laboratory, na makoretwo makinyĩte handũ makaiga mĩro thĩ mũthenya wa ũmũthĩ, makarũrũngana, makauga ciigana nĩ ciigana. Na gũkorwo ngĩaria na amwe ao, makorwo magĩmatwĩra hihi rĩ nĩkĩ kĩmatũmĩte makorwo manyitĩrĩire ũũ atĩ no nginya mũgomo ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana. Tutaanza na kwa majina yako na utuambie ni nini haswa ambacho kinawakera zaidi kwa yale matakwa ambayo umeweza kuambia serikali ya kaunti ya Laikipia. Asante sana. Mimi ni Bata Peter Ndiba, chairman wa wauguzi katika gatuzi la Laikipia. Mwanzo nitaje nyuma kidogo, tumefanya mkutano na mwajiri siku 2 ambazo zimepita na hakuna chochote ambacho tuliweza kukubaliana. Ni kuonyesha hawa wazingatii afya ya wananchi ambao walipatia kura. Mwanzo kulikuwa na interviews 10, 10, advertisement 10 months ago ambao walikuwa waajiri wale wauguzi walikuwa contacted, walichukua wengine wakaacha wengine. Hakuna explanations ambayo wametoa kwa nini waliwacha. Kuna BSNs na ECNs na walikuwa gani vile na diploma nurses. So tunasema hivi, hawa watu waajiriwe kwa sababu tuliona waliweza kuajiri watu wengi, wengine kutoka nje. Hatuna shida na hiyo, lakini ahadi ilikuwa ni wale walikuwa contracted wote waweze kupewa barua za PNP. Asante sana, tuweze kufikisha hapo tukorwo tukinyitanira na aya nĩ atongoria a nurses. Utire marĩtwa maku na nĩkĩ kĩmũrarakĩte ũũ mũgakinya haha? Yes. Marĩtwa makwa nĩ Speranza Wambui. Marĩtwa makwa nĩ Speranza Wambui na nĩ ni treasurer wa Kenya National Union of Nurses, Laikipia County. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkinye haha nĩ gũkorwo nĩ tũhenetio for so long. Rĩa mũico rĩrĩa twarĩ twathiĩte mũgomo, twathire na tũkĩandĩkanĩra na thirikari ĩno atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mamwe na mamwe ma kũhingia, ũmwe wao ũrĩ kwandĩka arigitani arĩa marĩ na BSN kana arĩa mena degree, arĩa angĩ mena diplomas na arĩa mena certificates. Yes, nĩ makĩoire arĩa marĩ na diplomas, no moire andũ anini gũkĩra arĩa twerĩkanĩire nao. Andũ arĩa othe matũrĩte marĩ in the system, andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra, makĩrutĩra thirikari ĩno ya Laikipia wĩra na makoretwo marĩ in very illegal contracts, andũ marĩhagwo ũrĩa matabataire kũrĩhwo nĩ SRC, acio nĩo tũugĩte mambe moyo. No ũguo tiguo thirikari ĩno yekire. Andũ arĩa angĩ arĩa mekĩte degree marathiĩ na mbere ona kũrutĩra andũ a Laikipia wĩra, na nginya after the governor auga atĩ nĩ akũmandĩka, ndarĩ arahingia ũrĩa augĩte. Ona arĩa angĩ a certificate onao ndarĩ ahingia ũguo. Then nĩ kũrĩ andũ marutĩte wĩra haha mĩaka 12, mĩaka 6, mĩaka 9, na ndarĩ nginya amahe promotions. Nĩkĩo mũthĩ ũyũ andũ mauga nĩ manogete na nĩ merĩte gavana ti rĩmwe, ti merĩ, ti matatũ, no ndarenda kũmathikĩrĩria. Koguo marĩ ready gũcoka wĩra bora manengerwo kĩrĩa marenda. Asante sana. Na tukorwo tukirikia na o mũrũgamĩrĩri o wa nurses akorwo agĩtwĩra hihi kũrĩ andũ mareyũria atĩrĩrĩ, mũtirarora gĩtangĩko kĩa arwaru kana nĩ mũmarekereirie? Hihi ũngĩcokia atĩa kĩũria kĩu? Njĩre arwaru othe Laikipia County, mbere mbere njuge Laikipia no nĩ itũ, tũrĩ aikaria gũkũ, tũciarĩirwo gũkũ, koguo tũtungataga andũ aitũ, tũtungataga aciari aitũ, ciana citũ, brothers citũ na sisters aitũ. Ona ithuĩ twĩna ruo rũnene mũno na ti wendi witũ kumĩra bara. Twathire cukuru nĩgetha tũhote gũthoma, tũtungate arwaru aitũ ũrĩa kwagĩrĩire na kũringana na gĩthomo gitũ. No rĩrĩ, tũrauga ciaigana nĩ ciaigana. Twaumĩrire bara last year, tũkĩhenio, tũgĩtĩkĩra, tũgĩcoka tũkiumĩra rĩngĩ, tũkĩhenio, tũgĩtĩkĩra, tũgĩcoka maita merĩ, tũkĩandĩkanagĩra, gũtirĩ kĩndũ kĩahingirio. Ũmũthĩ twauga ciaigana nĩ ciaigana, na rita rĩrĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũtigũcoka tũtarĩ na kĩndũ guoko. Okorwo nĩ irũa rĩa promotion mũndũ aneo, okorwo nĩ irũa rĩa wĩra mũndũ aneo. Tũraririkania gavana, wega ũrĩhagwo na wega. Wokire ũgĩtũkaĩra hĩndĩ fulani na tũgĩgũthikĩrĩria 2022 na tũgĩkũnyita guoko tũgĩkũrũgia rũĩ. Gavana warũgire no ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Tũrakwĩra ũrĩ ta mũgai wa indo Laikipia, tiga kũgaĩra amwe ũriganĩrwo nĩ arĩa angĩ. Hamwe na kũgoma tũrathiĩ tũkĩinaga rwĩmbo, tũrathimanĩria hamwe, tondũ warathima amwe ũtige arĩa angĩ kũrĩ mekũrwo na hinya. Nurses nĩ morĩtwo nĩ hinya. Gavana, tũrore. Asante sana. Tũgũkorwo tũgĩkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda. Na ciaigana nĩ ciaigana, nĩguo atungati aya arwaru maugĩte, makauga magũkorwo magĩthiĩ na mbere na mũgomo ũyũ nginya hĩndĩ ĩrĩa makaya mao kana mateta mao magakorwo makĩhingio nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia. Ngĩetwo Gĩthurwo Irimũ, ngĩgũcokeria mwaro ũyũ studio.